Vaishugu ni thaa mwagatigaria ndagika 23 umuthi mweri 16 mweri ni wa kana muthenya wa keri maya nimo mahetwo rito gatheti-ini muthenya uyu na gatheti ya Taifa Leo inaandikagwo na Githweri ikandikwo serikali za kaunti zikomeshe ukabila katika ajira, serikali itimizie madaktari matakwa yao, mgomo huu uishe. Ni ajabu kuwa serikali inakosa pesa tu madaktari wanapodai haki yao. ANC iache kelele itamezwa tu na UDA kwa faida ya Mudavadi. Bila viongozi walio waadilifu hatuendi popote. Mlanguzi wa bangi kukaa jela miaka 10 asipolipa faini ya milioni 1. Polisi wachunguza kifo cha mtoto wa miaka 6 Buxton, Mombasa. Hofu kwa wakazi wa Taita Taveta, nyati akivamia na kuua mwanaume. Wavuvi wakadiria hasara tele, idadi ya samaki ikipungua. Baa 167 na maduka 21 yafungwa kwa kuuzia wanafunzi dawa za kulevya. EACC yafanikiwa kurejesha ardhi iliyonyakuriwa Nakuru. Kaunti yafungua vituo viwili zaidi kukabili dhuluma Homa Bay. Utenda kazi duni serikali kiini cha hofu ya viongozi wa Mlima Kenya. Wakulima wataka AFA iruhusu viwanda vya sukari kurejelea shughuli. Watu 35,000 katika hatari ya kufa njaa kutokana na athari za mafuriko Marsabit. Ripoti yaanika jinsi mabunge ya kaunti yanafuja mabilioni. Wakazi wahama ploti sababu ya nyani, wawaibia pamoja na kuacharaza. Azimio wadai serikali inawaandama. No horo hetwo walie gatheti ino ni karata karia karathakwo ni Musalia Mudavadi chini ya maji na agekirwo bicha yake ari wina walie gatheti ino na akandikwo karata fiche ya ma-DVD serikali. Baada ya Mudavadi kudokeza nia ya chama cha ANC kuingia katika ndoa na UDA majuma kadhaa yaliyopita, kisha viongozi wa chama wanakana, baraza kuu la chama linapanga kujadili mada hiyo. Mudavadi yaonekana kucheza siasa zake kwa tahadhari kubwa, akijiandaa kwa kura za 2027. Haya, maria me gatheti ni iria dina shoro siniroro mothe dina gatheti thato gatheti ya The Standard rugano page 1 bishere hane bishaya Deputy President Gathwaga Shagwana Speaker wa Bugere na Moses Wetangula na gatheti na gashoke kadeka United by Fear Factor. Aya ni mana na mushamanio ni mushamanio na Korea Karen mushi kwa Deputy President na edene kuratwika marasha manetie o hidiria o mwe wao aroneka ari mundu mutidike nikyo gatheti no rega ate United by Fear Factor ati manyitithanitio ni undu wa guoya na gwitigira ni undu wa maundu maria magikorwo makibango ndumaini. Ririkana Wetangula ni mundu utindikitwo muno ni arathindikiririo akorwo akibuja giama giake gia Ford Kenya na arathindikiririo ni getha kiama giki gitikire otoria twakiigwo uhoro wa kiama kia ANC gitikire gukorwo gikimerio ni kiama kia UDA. No Wetangula ni areganite na ndeto ici ciothe agakihandirwo regani na agatindikwo kuria Western ni kuri na ithugunda riria twaria Tawe Movement ithugunda riratindikwo ni gavana wetagwo Natembeya. Gaka kuratwika ni kaundu ga kumuthinikiriria na kumwagithia oikaro na kumwagithia thayo ni getha etikire gwika uria thirikari irenda. Mwena uyu ungiona ke Deputy President ni mundu oneka muhatike ica-ini ikuhi ni turaiguire kwina mubango wa gukorwo makiamura deputy party leaders makiria ma umwe thaa icio guo no Gachagua no ni kuratwika macungiriro mari korwo mari atatu no ulirikane maya no maundu mari agiuka o hindira ningi Gachagua erega gukorwo na uregani gicuni kia Mount Kenya uria wonekaga ugitongorio ni MP wa Kiharu Ndindi Nyoro. Ko gatheti no raiga aya ni andu eri maracemanitie kwaria maundu mariku matinaria muno maroiga maracemanitie kwaria maundu ma githirikari no aroria ndeto magicũthĩrĩria na makarikarikiria ndeto eno na makoiga haha no gwikorwo hena kaundu kana ruguo. Gatheti
ya Daily Nation ganurwa page 1 why Atuoli is at the siege kwatwika modo gemotide kene Francis Atuoli hema udo meri marekeka hero hogerwa githirikari ro rukoragorukira matama washimeni arageria metagwo private guards na ruhogero ne rugete arageri matige kuruta maruta mothe maria makoragwo magitinio nigetha matumwo gwikotu ucio no ndo wa mbere undu wa keri ni ukuririkana kwina bill ro igati afitha a union ona mekirirwo term limits Atuoli akoretwo secretary general hogeine kana thini wa union ifurire ama union riretagwo ria kotu aikarire gitege ke miaka 23 waigwa term limit mundu redwo aikio aroretio na Jade Francis Atuoli maundu maya mothe ni maundu maronania ririkana ruhonge rwa ruraiga mbeca itigatumwo ruhonge rwa thirikari maya mothe ni maundu maronania Dameria haha ne agutindika Atuoli aroretio murango ria witagwo wa out ne guthie gatheti ya People Daily gatheti na gatariria no more pay rise gutire mudoro no mwe wa githirikari gukora kiongerero mushara afitha githirikari na matogoretio ni munene wa utungata wa mwingi ni maroiga gutire afitha wa githirikari okuongererwo mushara gutiwika ine nginyari no kwa hinda riri gutire horo wa promotion ya nyongerera ya mishara thirikari roiga tikwega gutire na mbeca cia kuongerera andu mishara gaka no kaundu gwiciria karekeka o ihinda riria riagiriru tondu madagitari ni magakoretwo me mugomo ona no ko ni mara keago ndumiriri ino ati ona mwagitinda mukiuga maundu ma CBA iria kuragitwika ni aiguithanirie nginya maundu ma mishara gutire mbeca cia gukimwongerera mushara president ni agwetete kaundu kau na riu afitha othe agi thirikari tiri mundu orero kuongererwo mushara gucia madagitari ma kuongererwo mishara tondu mangiongererwo afitha agi thirikari ona no megucoka oho nao moige mongererwo mishara koguo othe tiri mundu orongererwo mishara Kenya mberirie na maria me gatheti-ini ya The Standard speaker wa bunge nene tagwo Moses Wetangula kiumia githiru gatheti-ini gatariria ati ni aragite mucemanio na deputy president Rigathi Gachagua mucemanio uyu wari kuria Karen no uyu ni mucemanio rokite riria athinikireirio muno nigetha kuje kiama gake kia Ford Kenya na Wetangula rero akuje kiama gike giake nigetha mubango uria wa ciama ati ni gukorwo ikimirio ni kiama kia UDA wonekane ni wakinyanira ni kuratwika ati deputy president na Wetangula ni maririe muno horo wigi uteti uria wi guko bururi-ini ndeto ici tirahithuranio muno ona aria marorio maundu maya maroiga ati maundu maria maragio no maundu megie wira wa githirikari Wetangula thega wa guthinikirerio muno akorwo kinina kiama gia Ford Kenya no akoretwo agitindikwo gicigo-ini giake kia mucii kuria mwena wa Western guko nikwo gukoretwo kwina ithugunda riria ritagwo ria Tawe Movement ithugunda rikoretwo rigitindikwo ni Governor George Natembeya riria oho ningi kuratwika Wetangula no arekura mutwe ni undu wa ndeto iria iroiga ati muruna wake wa hakuhi minister wa ugima wa mwiri Susan Nakhumicha ati ni avagirwo kuhagurwo ni undu wa kuremwo ni kurumbuya mugomo uria unathie na mbere wa madagitari ndeto ni iroiga ati Wetangula we ni yumitie muno horo uyu wa kura buje kiama gike gia Ford Kenya ona ni taregete na Wetangula ni aroiga kubuja kiama gutubatie gukorwo ri undu wa guthinikirerio kana undu wa gutindikirerio aroiga gaka ni kaundu gabatie gukorwo gakiuma na wiyenderi wa andu aria makiri kiama-ini ta giki no ndeto ni iroiga ati mucemanio wa Wetangula na deputy president ukite o hindi ria maraoneka mahana ta eri maria andu atindike na ni kuratwika kaundu gaka ni kaundu kamwe kagikorwo ni kararitio mucemanio yo wao koguo to mucemanio ro oguo ni mucemanio wa kwibanga ni undu wa kuona kama thiete na mbere na gutindikwo Wetangula we akirega gukuja kiama gake gia Ford Kenya kwina ndeto iroiga ati we Mudavadi ni etikite gukuja kiama kia ANC na ona ni kulerwo ati Wetangula aratindikwo kuria mwena wa Western nigetha ona aketikire kuja kiama giake nigetha eke toria ANC kubangitwo ati ni gukorwo egika Mudavadi ica ikuhi ni aregete ati ni gukorwo na githingithia kiaru gia gisiasa gaka ni kaundu wa gwetaga hindi ria arenda kuoya ikinya inene ria gisiasa na ni aregete ati githingithia giki kieru ni gia gwikira kiama kia UDA ona hinya makiria aria moe ndeto ici ni maroiga ati githingithia giki Mudavadi aratangatha ti undu ungi ni uhoro wa gukunja kiama giake kia ANC na gutangatha ati riu ni aingirite kiama-ini kia UDA na ingira ni kunatwika ati ni egwikorwo akinengererio giti kinene ahota gukorwo agitwika munyinyi wa mutongoria wa kiama ari wa keri thengia wa deputy president Rigathi Gachagua ona kuri oguo afitha kiama gike kia ANC thengia wa Mudavadi aya ni makoretwo makiaria na makoiga ati gutire na mubango wiho wa gukunja kiama giki no maya ni maundu magikorwo makiario ro uguo maundu mahana tari ma gisiasa ndeto ndikiru ni iroiga mubango wa gukunja kiama kia ANC o ni mubango ukoretwo gibango na ni mubango uthiete no karikira muno mutaramu wa maundu ma gisiasa wetagwo Barack Muruka ni aroiga hena uhoteku wiho munene ati mathina maria mothe Wetangula na mo nginyagia kuria kwa mwena wa Western maya ni mathina ma kuhanda
kũrũmĩrĩrwo nĩ mathĩna ma kũrehererio nĩ thirikari nĩgetha aikio gakona-inĩ na nĩgetha athĩnĩke na athĩnĩka na aikio kona-inĩ etĩkĩre gũkũnja kĩama gĩake kĩa Ford Kenya. Ona nĩ kũratuĩka atĩ tawe movement ĩno ti mũndũ ũngĩ ũramĩtindĩka, ũrĩa ũramĩtindĩka nĩ President William Ruto mwenyewe, na gaka no kaũndũ karekwo o nĩguo Wetangula atindĩkĩrĩrio biũ na nĩgetha etĩkĩre kũigua ũrĩa arerwo. No Mũrukani aroiga atĩ gĩsiasa Wetangula etĩkĩre gũkũnja kĩama kĩa Ford Kenya hau egũkorwo nĩ ninĩte biũ, no atĩ angĩyũmia nĩ mũndũ ũngĩgĩkorwo nĩ ekwĩyaka gĩsiasa. No Cleophas Morara we nĩ araregana na ndeto ici ciothe na akoiga thirikari ndĩngĩka ũguo kũrerwo. Ningĩ Morara akoiga atĩ thirikari ndĩrĩ na wendi wa kũhanda ngarari thĩinĩ wa ciama iria irĩ mũngano-inĩ wa gĩthirikari wa Kenya Kwanza. Ũcio nĩ Wetangula. Gachagua onake ngathĩti ĩno ũrauga nĩ mũndũ ũhana kaĩ ahatĩkĩtwo ica ikuhĩ. Nĩ gũkoretwo na mwambũrũrũko mũnene wĩgiĩ njama ĩrerwo atĩ nĩ ya kũrenga Deputy President Magũrũ. Haha kĩrĩa ateti a gĩcigo kĩa Mount Kenya makoretwo magĩũkĩrĩra nĩ mũbango wa kwamũra Deputy Party Leaders angĩ erĩ nĩgetha makinyia tatu. Ũndũ ũyũ ũguo mwene kũratuĩka nĩ wa kwagithia Gachagua uge thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA. Oho nĩ gũkoretwo na woni mũrikĩru atĩ thirikari ĩno ĩkoretwo ithugunda-inĩ rĩa kwagithia Gachagua kĩene gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gaka nĩ kaũndũ konekanire hĩndĩ ĩno kũrana ndeto iria iranagio cia Ndĩndĩ Nyoro, ona nĩ gwatuĩkaga nĩ wokinyanĩire mũno gũkorwo atĩ nĩ agatuĩka running mate wa William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027 ona kana hihi mbere ya ũguo mwaka-inĩ wa 2032. Arori a ndeto nĩ moigĩte maita maingĩ atĩ Ndĩndĩ Nyoro tuwe mwene akoretwo agĩka maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩka, na atĩ nĩ hakoretwo na guoko kuhithe, guoko kũu kuhithe nĩkuo gũkoretwo gũkĩmũtindĩkĩrĩria. Ũndũ ũmwe ũkoretwo wĩho na ũndũ ũmwe andũ makoretwo makĩrora mũno nĩ thabarĩ nyingĩ cia kĩbũrũri Ndĩndĩ Nyoro akoretwo agĩthiĩ, na thabarĩ ici ciothe akoretwo agĩthiĩ guothe nĩ akoretwo akĩruta kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca. Gũtirĩ MP ũngĩhota gwĩka maũndũ ta maya tondũ ona MP wa kawaida mbeca ta ici cia gũthiĩ maharambĩ Kenya yothe mbeca ta icio no ciage. No Ndĩndĩ nĩ akoretwo agĩthiĩ harambĩ Kenya kũndũ gũtiganĩte, na o kũndũ guothe athiĩ nĩ akoretwo akĩruta mbeca nyingĩ. Nĩkĩo andũ makoretwo makiuga atĩ Ndĩndĩ arahananio na nguru ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩrĩirwo metha-inĩ. Ũngĩgakora nguru metha-inĩ menya he mũndũ ũmĩigĩrĩire, na nĩ kwĩrĩtwo mũno atĩ maũndũ maya mothe nĩ mũbango ũkoretwo wĩho wa gĩthirikari wa kwagagia Gachagua, wa kũmwagira kĩene, hihi ona kũmwĩkĩra hahu na kũmũiga atarĩ na gĩkindĩrio. Nĩkĩo mũtaaramu wa maũndũ ma gĩsiasa wĩtagwo Charles Njoroge aroiga atĩ rita rĩrĩ Gachagua na Wetangula no gũkorwo makĩnyitithanĩtio nĩ kĩndũ kĩmwe, na kĩo kĩndũ kĩmwe kĩramanyitithania nĩ guoya. No makorwo mena guoya wa mĩbango ĩrĩa ĩho ya kũmagagia, no makorwo mena guoya mũnene wa mĩbango ĩrĩa ĩrabangĩrwo nduma-inĩ. No Njoroge nĩ aroiga atĩ kũngĩgakinya atĩ Gachagua na Wetangula no mone ũgwati na mecirie onao nĩ megwakia mwaki wao. Mũtaaramu ũyũ nĩ aroiga atĩ mathabu ma President William Ruto na mũno magĩkorwo nĩ maritũha. No nake seneta wa Nyĩrĩ etagwo Wahome wa Matinga we nĩ aroiga mũcemanio wa Gachagua na Wetangula nĩ mũcemanio wa kawaida na andũ matige gũtinda magĩcirĩrĩria maũndũ maingĩ matarĩ ho, na koiga haha ona hatirarĩ ũhoro wa 2027. Wa Matinga ona nĩ aroiga mbunge nĩ kuo maũndũ ma gĩthirikari matindĩkagĩrwo, nake Deputy President nĩ abithaa mũnene wa gĩthirikari, koguo Deputy President gũcemana na speaker wa mbunge ũcio ti ũndũ wa gũtindĩrĩrwo mũno kĩarĩrĩrio atĩ maya no maũndũ ma kawaida megiĩ wĩra wa gĩthirikari ũrĩa ũngĩgĩkorwo gĩkinyanĩra kũrĩa mbunge. No ataaramu a ndeto makĩrora maroiga no gwĩkorwo maũndũ ti ũguo marerwo. Ĩno nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu madagĩtarĩ na clinical officers nĩ manĩrĩire makoiga nĩ marĩkoragwo na mĩrũrũngano ya oro kiumia, na nĩ maratarĩria makoiga matinatambũra mĩkana ĩrĩa makoretwo magĩikĩrio nĩ Inspector General wa borithi Japhet Koome. Union ithatũ cia arigitani, union ya KMPD nĩ ya madagĩtarĩ, he union ya clinical officers ĩtagwo KUSO, na ĩrĩa ĩngĩ ya aruti a wĩra a laboratory. Aya othe nĩ moigĩte atĩ nĩ marĩkoragwo na mĩrũrũngano o mũthenya wa kerĩ oro kiumia, na makoiga mĩrũrũngano ĩno nĩ kĩhooto kĩrĩa mahetwo nĩ watho wa gĩgatiba, ũguo matinabatara kwĩrwo kana nĩ megũthiĩ kana matigũthiĩ mĩrũrũngano, ona magokĩrĩra uge ũrĩa ũkoretwo ũkĩario nĩ Japhet Koome. Koome nĩ aroigĩte atĩ mĩrũrũngano ya arigitani nĩ kĩgio, na koiga atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ kũhehenjwo nĩ borithi, atĩ borithi nĩ mahetwo watho makerwo mang'ethane na madagĩtarĩ angĩgĩkorwo madagĩtarĩ nĩ megũgĩkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ta ĩno. No ndagĩtarĩ nĩ maroiga atĩ nĩ guoya maraikĩrio nĩgetha matigithie mũgomo wao, na makoiga mũgomo wao no gũthiĩ na mbere. Makoiga mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo nayo makoretwo mena mĩrũrũngano ya thayũ, kaũndũ maroiga nĩ kahetwo hinya nĩ watho, na mĩrũrũngano makoiga no mũthenya wa kerĩ maroiga megũthiĩ na mbere na maũndũ maya ma gũthinĩkĩria thirikari.
oginyagia hindi iria mateta mao maricoka gutuika ni meguthikiririo riu kanitha wa Catholic gatheti ni gatariria ati kanitha ni witikirite kurina micii yothe ya ciana iretagwo children's homes na Bishop Martin Kivuva koiga uthuthuria riu ni wonanitie ati micii ya ciana ta ici teo ndatariria ati ti kundu kwagiriru guoka ni ukinyaniru wa ciana igikura ni kuratuika ati ciana iria ikurire children's home ni cigiaga na utingiaru na ni undu wa kwaga wendo na urugani wa gukorwo me thiini wa family tondu micii no ona gigikorwo ni abata ndingihota gutuika ta family thirikari niyo iri na mubango wa kunina micii yothe ya ciana na ni kuratuika uyu ni mubango wa miaka 10 koguo micii yothe ya ciana children's home ni igukorwo ikininwo twikinyiria mwaka wa 2032 mubango ni ati ciana ici ikurutwo children's home ni gucoka icokio kuri families ciao ni gukorwo igikio kuri andu kawaida ikorwo ikineanwo kuri communities na ndeto ici kuratuika ni imwe cia maundu maria magikoretwo meho ati ciana ni ithinikagira micii teno ya children's home na ingiona ni ikoretwo ikihamwo na ciana igakiaga gukinyanira na njira iria yagirire kanitha wa Catholic ni kanitha umwe ukoragwo na micii mingi muno ya ciana uguo riri ni itwene muno ria kanitha uyu na Kivuva aroiga ati he bata undu uyu wikwo wega na andu makuruhanio nigetha andu mataukwo na andu aria megukeneo ciana ta ici magicoke gutuika ati ni megugiciitikira ngithie na mbere na ngatheti ino ya The Standard riu Mwangi wa Iria uria wari gavana kuria Murang'a na andu angi mugwanja ni mahetwo nginyagia muthenya wao mothi makorwo makinia na makorwo magitwara wabici-ini cia EACC wa Iria mena mutumia wake witagwo Jane Waigwa kuratuika ni marathuthurio ni undu wa ndeto ciĩgiĩ uheani wa tenders gaka ni kaundu gekĩkĩte mwaka wa 2015 2016 na tenda ici kuratuika ni iria ciahetwo kambuni igĩrĩ na gwacoka gutuika ati ciaheanĩtwo na njĩra iria ucuke ihinda-inĩ riu abithaa na National Museums aria ni hamwe na Mzalendo Kivuja uria wari Director General aya nao ni manyitĩtwo ni uhuthiri moru wa ciringi tanyihiire milioni 490 aya kuratuika maraire thero kuria Integrity Center wabici-ini cia EACC ni gukoragwo na thero kuu nikuo maraire na maraire kuu metereire gutwarwo igoti-ini ria maundu megie ngukumio kuria mirimani megwitwarwo ruciini ruru rwake ngioka kurikia na ngatheti ino ya The Standard he cira wa igoti-ini na cira uyu ni uhithuranitie wega ukombo wa wiendia wa kimwiri uyu ukoretwo nyumba-ini iria cietagwo cia massage nyumba cia massage ni nyumba cia imoya kuri andu mathiaga kuhinywo icoka na kumonda mondo icoka ati nigetha inogoke no kumbe guku to imoya rikoragwo ririki guku ni kundu gukoragwo na waganu munene muno no uyu ni waganu ukoretwo ugithie na mbere uhana tari umaraya no iritu amwe ona magakorwo makoretwo magikithio maundu maya kia hinya ona kuma magikithio maundu maya mate kuriho he mutumia wanyitirwo mwaka wa 2022 etagwo Hanifa na Nyange uyu kuratuika akenyitwo na massage para mukawa-ini witagwo Grace Villa Bar ni mukawa wi haha Ngara Nairobi na guku ni kuratuika ni akomborete rumu igiri cia massage J1 na J2 na guku ni kuratuika arume maraga laini nigetha makimoyo makano kumbe to kumoyo gwika arume ahe maundu mangi mathia na mbere na kwamukira ni kuratuika ati arume mathie kumoyo he utungata ungi iguru wa imoya makoragwo makiheo cira uyu niguo urahithurania ndeto ici ciothe na Nyange kuratuika agirite iritu akuruta wira uyu o bũrũri wa Uganda ona niwe wamarihire mathi nigetha moke Kenya na kuratuika ati ni amerire mucana wa ciringi 10,000 mweri moka wira uyu bũrũri-ini wa Kenya no iritu ni kuratuika matiamenyaga ni wira uriku maroka kuruta airitu mokite October 10 mwaka wa 2022 makinya ni kuratuika ni matunyuru ifande ciao na passports na magicoka gutunywo nginya thimu ona makinya othe kuratuika mambire kurutithio nguo ciothe ati nigetha monio uria mari moyaga arume na kuratuika no merirwo mamoya mundurume na hindi iria ahutahutio gucoka gutuika ni abororoka ati akorwo akienda utungata ungi iguru ria imoya ati ona utungata ucio ungi mundurume ucio heo airetu ya kuratuika ni maheirwo maritwa ma wira uyu umwe wi igoti-ini ritwa ria wira aheirwo agitwo Celine akirwo ritagwo Celine na gutiare kuhuruka mokire mambiriirie wira ona ni kuratuika ni maheirwo tukuo turia twitagwo twa cume tukuo tutu ni twa gwikira hindi ria me wira-ini hihi nigetha arume makimona muimo ni mbugi ciothe naguo mutaranda wa arume guku kuratuika andu ahuaga tondu ni makimenyaga kiria magira uyu Celine kuratuika agikiraga kuo gaka ka wira na customer wa mbere arikia kumoyo erire Celine ekire etagwo catwalk ati agitembe uria magitembe agakinainagia mwiri nigetha mwirorere oho ni erirwo no nginya akome na customer uyu na koiga ati akiandikwo hindi randikirwo akomaga na arume eri oro muthenya na gaka ni kaundu eragwo ekioro kia hinya no thina ni ati ona ciringi 10,000 iria bangite kurihagwo ta mucara ndarihagwo muiretu ungi onake ni aratiria ndeto ici ciothe uria acemanitie
aranyihitie na maundu hindi ria arutaga wira maundu maya mothe ni maratario ni ngatheti ino mwene Grace Villa etagwo David Njuguna we ni aroiga no nyumba akomborithĩtie ndamenyaga na Nyange arutaga wira uriku eciragia we ni masaji na ati na Nyange uyu ona akiruta mawira maya ni ahotaga gukorwo akiriha ciringi 100 oro mweri ayetu aria ararutithia wira uyu ndaramariha no we ni athondekete mbeca nyingi ona akahota kuriha ciringi makiria ma 100 oro mweri macio no mamwe maria me ngatheti-inĩ nĩ ngũka nĩgetha ndĩkĩrĩrie na ngatheti iria ingĩ no ririkane bengi ya Absa nĩ bengi ĩrakũrũmbũiya mũno we mũhũri wa biacara hena account ĩtagwo Absa One account ũngĩingĩra rũhonge-inĩ ruothe rwa bengi ĩno ya Absa nĩ ũgũtarĩrio ũhoro wa account ĩno ya Absa One. Majama haya nĩkĩ ũyũ rũno koma ndikite jamaa wosi benito nduba riko jamaa bafu jamaa guo jamaa hari wĩkĩra no jamaa hũthĩra thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa nĩ itũ eko muno. Aya, where this? Umesikia fununu? Gani hiyo? Tussauds Garage na Shell Lubricant. Ati, all I need is to buy, verify a genuine Shell Lubricant and nominate your garage by dialing *459*200#. Alafu, the more nomination your garage gets, the more utaweza ku-upgrade. Franco, ebudu hivi leo simu yako ni cheki. Well, this, 30 garages will be rewarded monthly and overall grant upgrade valued at 500,000 Kenyan shillings. 500,000? Ndio, na isitoshe, kuna 9 mini upgrades that awaits you, valued at 200,000 Kenyan shillings each. Tussauds Garage na Shell Lubricants. Register or nominate a garage by simply buying a Shell Lubricant. Dial *459*200# and enter the code under the seal. Visit www.shell.co.ke for more information today. Terms and conditions apply. Okay, nĩndacoka nĩgetha tũthiĩ nawe na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ĩno ĩrauga Francis Atwoli nĩ mũndũ mũtindĩkĩne Secretary General wa rũhonge rwa aruti a wĩra rwa CORT. Rũhonge rwa gĩthirikari rwa ũramati wa arangĩri arĩa metagwo private security guards nĩ rwathanĩte atĩ arangĩri matige gũtinagio mbeca iria ikoragwo igĩtũmwo thĩinĩ wa union ya CORT. Na nĩ kũratuĩka gaka no kaũndũ kamwe tu Atwoli nĩ mũndũ wĩhithĩirwo atĩ andũ arĩa mena ũgĩ thĩinĩ wa gĩthirikari ni marenda Atwoli atindĩkwo nĩgetha acoke gũtuĩka nĩ ehera. Ona nĩ kũratuĩka atĩ rũhonge rũrũ rwa PSRA ririkane rũhonge rwa gĩthirikari atĩ nĩ rũgwĩka ũthuthuria nĩgetha kũmenyeke wega ũrĩa mbeca cia maruta ma CORT ikoragwo ikĩhũthĩrwo. Ici nĩ mbeca nyingĩ mũno, nĩ mabirioni ma mbeca. CEO wa rũhonge rũrũ rwa PSRA etagwo Fazul Mohammed nĩ aroiga arangĩri nĩ matũmagĩra CORT mbeca nyingĩ na matiũĩ wega mbeca ici ihũthĩkaga atĩa, na akoiga rĩu nĩ marenda kũgitĩra aruti aya a wĩra kana arangĩri nĩgetha matigagĩcoke gũtuĩka nĩ marahũthĩrwo ũru. Ririkana oho kwĩna watho ũroiga atĩ abithaa union onao nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩheo term limit. Atwoli akoretwo arĩ Secretary General wa CORT kahinda-inĩ ka mĩaka 23. No Atwoli nĩ okĩrĩire rĩendekithia rĩrĩ rĩa Fazul, ona nĩ arutĩire kambuni cia arangĩri mũkana akoiga no nginyagia itũmage maruta marĩa matinio members na maruta maya magatũmwo kũrĩ CORT kana magatũmwo kũrĩ union. Atwoli arĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkĩra Raila Odinga campaign na hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kuona ndama ya Raila Odinga nĩ yathongoma na hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga ahotirwo Atwoli oro rĩmwe nĩ ambĩrĩirie gũcenjia rwĩmbo na akĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rwa President William Ruto. Hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ nĩ akĩrania mĩaho na aroga mwena wa President Ruto atĩ tondũ gũikara kwĩ Raila ũrĩa ũrĩkĩtie kũgwa atĩ gaka nĩ kaũndũ kangĩgĩcoka gũtuĩka thĩna kũrĩ aruti a wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. No ngathĩti ĩno ĩroiga ona kuma athiĩ kwa President William Ruto nĩ ta Ruto atarĩ amũiyũkia biũ amũigĩte oro haraya, na kĩũndũ gĩkĩ kĩerũ nĩ kĩratuonia Atwoli nĩ mũndũ mũbangĩre. No thĩna wake nĩ atĩ rĩu ona no age mũteteri tondũ ona Raila ũrĩa atiganĩirie agĩthiĩ kwĩrutwo thutha wa ithurano, Raila ũyũ no age kũmũtetera. Raila ona kwanja rĩu nĩwe wĩ thĩinĩ mũno thirikari-inĩ, nĩwe wĩna president mũno kũrĩa Atwoli athiaga. Raila akinyire tene na agĩikara metha-inĩ. Raila ona nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra Atwoli akoiga atĩ Atwoli nĩ atiganĩirie aruti a wĩra Kenya atĩ na ekĩte ũguo nĩgetha we mwene akorwo akĩguna. Raila ona nĩ aroigĩte atĩ Atwoli nĩ ũbatiĩ gũkorwo akĩra aruti a wĩra marũrũngane nĩ ũndũ wa ihoto ciao, no atĩ Atwoli akirĩte biũ o hĩndĩ ĩrĩa aruti a wĩra nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka. Raila ona hĩndĩ arerĩte Atwoli nĩ wega akorwo akĩra thirikari ũma wa ndeto handũ ha kwaka thirikari maguta na kũmĩhenia o hĩndĩ ĩrĩa aruti a wĩra no thĩna maraina. Ica ikuhĩ
hindi no kurakoretwo na mugomo wa madagitari president we ni aranirire akoiga gutire mbeca cia kuria madagitari Atuoli haha araruga arutia wira aranyitanira na president anoiga nema madagitari ni wega mumenye gutire mbeca na president akiuga gutire mbeca araria uhoro wa madeto ciothe ni rataririo wega no Atuoli haha hota gukorwo ndekwirisha tondu mwe no mwe mungethaniro nduramwenda arutia wira matiramwenda nayo thirikari ni ironeka iramutindike muroretie nanja maundu maririkirira atia tugũikara haha no tũrĩ mamenya reke nginye hau mathaa nĩ mathira thengiro ndo okona ire mitambo-inĩ ya Kameme FM no ririka